Kuringana na aikari a ituura ria Kayu mwena wa Kangema, Miatuka ino irathie na mbere kwarama o uria matuko marathie, na riu ni maretigira yahota gucungiriria mutino utangitaririka. Kumana na gukorwo matura maya ni mamwe ma maria magumagirwo muno ni matuiku riria mbura yakiririria, aingi aria mahutetio ni Miatuka ino riu ni mathamite nyumba ciao magetigira muraika wa giku ndakamacerere gwatuka. Nyumba ni inamete, ni Miatuka ni inamete nyumba ciothe ikamomoka. Riu niu ni ndathamire kwa ni thamite ngathi kuona uteithio. Kuringana na murutani John Warowe kuma thukuru wa muthingi wa Kayu, Miatuka ino iria itaramenyeka niki kiaria kiria kingi ni garuranitie miturire ya aikari a mwena uyu na njira nene. Amwe ni marabidika makithie distance nene magigakinya thukuru na biara wea umuthe nituthire na twagikira rurigi na twakihe ciana warning tutikaigue mwana uthiete na kuguthie kwirorera tondu toria ciana ithiaga igithaka ciahota guthie cigeikanie na kuu na no igikorwo ikiri ngero. Warowe niongereire kuria ruhonge rwa mathomo ma mumbere wa thi meke nayo guthuthuria Miatuka ino iria riu ihanite ta bomu itegetwo yetereire gutathurwo na guikuruka riu ni uthiete mita 10 na thi ona korwo ndukiri uramenyeka niki andu a geology ni makiagirirwo kuhe community advice niguo mamenye uguthie nginya ha tondu ni uraikuruka makiria futi o muthenya. Charles Waithaka ni murimi wa macani na ona thengia ya ugwati uria umukuriire maitho ndari na wiki tiga guthara macani maria angihota agetigira ahota gukira rucini rumwe akore mugunda wake wothe umeretio ni mwatuka ucio. Macani maya ni tukombaga runi tuthomithagia ciana namo riu tungikea gutua tutingihota kuriha runi uguo nikio turehinyanirio na kwina mathina mau tondu nimo matuheaga gia kuria guku. County Commissioner wa Murang'a John Elung'ata nioretie aria maraikara kuria mwatuka ucio utwikaniirie mathame na ihenya o ta uria kwahoteka kamwira uthuthuria wikitwo. Akiaria hindi iria egutongoretie kamiti ya guthaitira maundu ma hina hi kaunti-ini yo ituura-ini ria Kayu, Elung'ata niaugite makiria ma micii 500 ni ihutitio ni matuika mwena ucio. Midhanga, there was somebody who's lost his half acre of land that was planted with tea, but we've told him to keep away from there until the rain subside. We are going to Kenyanjeru where we also have another landslide, and we presume that we'll give similar advice. Girifotera Kameme TV. Ritwa riakwa ni Muthoni wa Njoroge.